Harĩ gũtwarithia na mbere kambĩini ya gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ, rũhonge rwa NTSA nĩ rũnyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte mũthĩ wa thĩ wa kũririkana andũ arĩa makuĩte na angĩ gũtigwo na nguraro kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara. Mwaka mũhĩtũku andũ 4,500 nĩo makuire kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara, na gũkinyanĩria na rĩu mwaka ũyũ andũ makĩria ma 4,000 nĩo marĩkĩtie gũkua, na rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ ya Christmas. Ndũmĩrĩri nĩ ikĩtio ya andũ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria, kuona mambura-inĩ ma thigũkũ nĩguo mĩtino ĩhanĩkaga kwa wĩingĩ. Kulingana na yale statistics ambayo tuko nayo, tayari tumefika ile 4,000 mark. Na bado msimu wa Christmas hii festive season ambaye NTSA na National Police Service watatueleza ya kwamba it is the hectic period, it is the worst period of road crashes. Mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Machakos andũ 119 nĩo makuĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara, na mwaka mũhĩtũku andũ 196 nĩo makuĩte. Maabitha borithi mwena ũyũ makĩorota mũingĩ na kuga nĩo macangagĩra mĩtino mĩingĩ, kuona ona mona ndereba ũratwarithia ngari ũru matihũraga riboti. There is a reduction in fatal accidents when we compare with 2023, they were 196. Hatuna ward ya bodaboda ya watu hapa kwetu, lakini sehemu mingi ziko ward kama zile. Mkipata ufadhili wa vitu kama wheelchairs, crutches zinasaidia sana. Usisongee mtu ndio akue excess. Tafadhali usisongee mtu. Wewe abiria, you are part of this problem. Rũhonge rwa Kenha naruo rũkĩorota andũ arĩa mahũragĩra biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya mabarabara na kũiga mĩtũrĩre yao na ya andũ angĩ ũgwati-inĩ. Atwarithia ngari na abodaboda makĩũria thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru mabarabara-inĩ. Aeke vitu kwa walkways, afanye biashara kwa walkways, ndio wengine warudi kwa barabara. Ni haki? Sio haki, si ndio? Nakuta matatu yangu naambia mtu, wewe kimbia uniletee ngiri 4 utatoa wapi? Utaenda kuiba? Si mpaka huyu driver ajikaze kwa sababu ameambiwa ni tairi yake. Tumewachana na mambo ya target. Kaunti-inĩ ya Mombatha anyiti itemi matiganĩte nĩ manyitanĩire na NTSA hĩndĩ ya mũthĩ ũyũ kũrĩa marĩire mĩbango ya gũtigĩrĩra mĩtino mabarabara-inĩ nĩ yanyihio. Ukitembea Mombasa mzima utaona kuwa kuna zile tunaita pedestrian walkway. Nakuo thukuru-inĩ wa Kenyatta University no kuma na igongona o ta rĩrĩ kũrĩa anyiti itemi matiganĩte maheanire indo cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. NTSA is also automating the motor vehicle inspection process to enhance efficiency. It's also increasing road safety audits. Ahũthĩri a barabara nĩ moretio kũhũthĩra barabara na ũmenyereri mũnene magĩtwarithia ngari kana magĩthiĩ magũrũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.